Gĩcigo-inĩ kĩa Bibilioni Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu nĩkuo kanitha ũyũ ũkoragwo. Ota kanitha ciothe mitaratara nĩ uhuthagira na makĩina ndũngĩmenya harĩ na ngũrani gatagatĩ kao. Atungatĩri nĩ erĩ, piano cia gũthaka nyĩmbo nĩ igiri ona kuhoya nĩ igiri. Uyu ti kanitha wa AIC na ti kanitha wa PCA. Uĩkaine ta kanitha wa PCA AIC kuga atĩ arumiriri a PCA na AIC matungatagĩrwo nyũmba-inĩ ĩmwe ya Ngai. Ni kuhoya rimwe ngetha amukire gĩcunjĩ gĩkĩ mchungaji. Wathani ngosho. Thank you muno my kuri. Kiumia-inĩ gĩkĩ kanitha wa PCA nĩguo ũratongoria igongona. Ona gũtuĩka igongona nĩ rĩa PCA, matangatho managĩrĩrwo ma kanitha cierĩ. Members are AIC nĩ maramenyithia atĩ kiumia kanitha ũyũ wambĩrĩirio mĩaka-inĩ ya 50 na kĩhumo kĩaguo nĩ wagi wa makanitha hakuhĩ na itũra rĩrĩ. Moka gũkũ nĩguo makire kanitha ũrĩa wĩ harĩa wa mabati na ngwatanĩro ĩyo kĩambĩrĩria kuma mũrengeti early 50s gũgĩũka ũguo nginya demarcation ĩgĩkwo na kĩa gĩkĩ gĩkĩoneka kĩa ngwatanĩro ya PCA na AIC. Akristiano kanitha-inĩ ũyũ nĩ ngirimiti mekĩranĩire ya gũtũũria ũrũmwe gatagatĩ kao. Ũyũ nĩ ũndũ mahĩtũkĩirie ona kũrĩ njiarwa ciao nao makaiyũkia ũndũ ũyũ na ngoro theru. United as in PCA na AIC combination njega mũno rĩu gĩthomo nĩ kĩega. Okorwo wĩ mamu wanyu kana baba wanyu nĩ wa AIC, wakorwo wĩ wa AIC na ũgabatithio ũkaingĩra kanitha ĩno nene. Gũtirĩ igongona rĩa PCA na AIC na mũrigo wa ũmwe wao nĩ mũrigo wao marĩ othe. PCA ĩna wĩra kana igongona rĩayo, AIC ĩingagĩra thĩinĩ wa igongona rĩu na matikararanagia. AIC ĩna wĩra na igongona rĩayo, nayo PCA ĩingagĩra thĩinĩ wa ũndũ ũcio na makaruta wĩra ũcio me hamwe me ngwatanĩro. O kanitha nĩ ũrĩ mawatho maguo na kanitha ici nĩ irũmagĩrĩra mawatho maya no nĩ marĩ gatiba ĩrĩa marehaga hamwe. Mĩikarĩre ĩyo nĩ mateithagia kana watho ũcio nĩ ũmateithagia na gũikara na mũikarĩre ũtarĩ ngucanio na ũtarĩ ngarari. Tondũ mũhothi wa o kiumia ũthiaga na arĩa magũtongoragia mũthenya ũcio na kũgacunjĩ ga 10 harĩ ũrĩa kagayanagio. Wonire ũkũhothagwo andũ erĩ mwena na ũngĩ mwena ũyũ, ũcio mũhothi rĩu ũgũthiĩ gwa PCA. Sande tuoka tondũ no tũkahotha na gucio mũhothi ũgathiĩ kwa AIC tondũ mũthenya nĩ wa AIC. No gĩcunjĩ gĩa 10 kĩgayũkanagio na gĩgathutũkanio nĩ bahasha. Tarĩu nĩ muonire tuma na kiumia gĩa gũcokia ngatho. Kiumia kĩu gĩa gũcokia ngatho specifically kĩũmũthĩ kiuma gĩa PCA. Rĩu wahota gũkora thĩinĩ wa bahasha icio cia gũcokia ngatho no wage bahasha ya AIC. No ũngĩmĩkora kana twamĩkora ĩrutagwo ĩkaneanwo thĩinĩ wa kanitha wa AIC. Mawatho marĩa magathĩkĩtwo ona ũrũgamĩrĩri wa kanitha ũyũ ũkĩonekana tarĩ guo ũtũmĩte ona wĩrũgamie makĩria. Elders ya AIC arĩa mathurĩtwo nĩ AIC arĩa matongoragia kanitha wa AIC na arĩa mathurĩtwo nĩ kanitha wa PCA arĩa matongoragia kanitha wa PCA moka hamwe rĩ acio nĩo mathondekaga kĩama kĩu kĩa joint. Akristiano a kanitha ũyũ makiuga gũtirĩ mũndũ mangĩtĩkĩria gayũkanie ũrũmwe ũrĩa matigĩirwo nĩ maithe mao. Gĩtũmi gĩa kanitha ici igĩrĩ cia PCA na AIC gũthomagĩra nyũmba ĩmwe nĩ gũtigĩrĩra atĩ akristiano othe nĩ mahũnio kiugo hatarĩ na mũthutũkanio. Kĩonereria kĩega gĩa bata wa gũikaranagia tũrĩ na thayũ na ũrũmwe. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ gĩcigo-inĩ kĩa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.